Good, thank you muno gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Nĩ twarĩkia kũmuramura magathĩti twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji. Rĩu magathĩti mangĩ Ngai atũkinyĩria no mũthenya wa Jumatatũ kana mwambĩrĩrio. Na thank you mũno mũno makĩria harĩa hothe ũrĩ mwĩroreri, we ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri onawe wĩ nja ya bũrũri wa Kenya. Thank you nĩ gwĩtĩkĩra kwĩrorera Inoro TV, tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ. Tũgagũcokeria ngatho, nyitanĩra na ithuĩ, no ũrie kĩũria, no ũheane mawoni. Namba ya SMS nĩ 22488, na mũndũ wĩna ya kawaru no amĩhũthĩre na amĩhũthĩre wega. Kwanja inyuĩ mwĩ kũrĩa diaspora, rũcinĩ rwega. Twarie ũhoro wa wĩigithia. Mũndũ ũgwĩtwo Fred Kahũra e mũciĩ ũyũ. Kahũra nĩ wa kuma gwa kambuni ya wendi wa mĩgũnda ĩtagwo Golden Dreams Land and Properties Limited. Ti mũgeni mũno, no nĩ wega tũkĩmuona na tũkĩmũmenya makĩria, amu tokorwo he mwĩroreri ũratwĩrorera rita rĩa mbere. My brother Fred Mbũgua wa Kahũra, ngaithĩka rũcinĩ na karibu sana. Thank you mũno. Good to see you. Yeah, asante sana. Ingĩigua rĩtwa mũndũ aiga rĩtwa Mbũgua, andirikanagia kũrĩa nyumĩte, tondũ gũkũ rĩu mtaani ndikĩũĩkaine Kahũra. Rĩu koguo rĩu wandirikania Mũciĩ Mbũgua nĩ kũrĩa Gatũndũ. Nĩ kũrĩa Gatũndũ North, harĩa handũ ha gwĩtũgegania. Nĩguo. Yes. Na nĩwoneka wĩ sawa. Nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Rũcinĩ rũhana atĩa rwaku? Nĩ ndina ũru. Wa mbere ngacokeria Ngai ngatho Nĩma. Nĩ ũndũ wa gũtũrokeria mĩhũmũ na hinya wake ona thayũ wake, na ngamenya ndĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ hinya ũcio andokeria rĩ, ndaũrutithia wĩra na njĩra njega, nĩ ndĩrĩtuĩka wa gũkena kamũira gũtuke. Koguo wa kerĩ ngũcokerie ngatho Kamau wa Kang'ethe Karibu sana. Nĩ ũndũ wa kũnyamũkĩra thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ and also gũkirĩti rĩera rĩega. Nĩguo, he mwĩroreri ũmwe witũ mũno mũno wĩtagwo Gĩtau Better Best, na njũĩ nĩ akũgũra mũgũnda. Anjĩraga Ngai ndanakũhe mĩhũmũ tũhũ. Hena wĩra Ngai arenda ũrute. Yeah? He wĩra ũtarutĩte, nĩkĩo Ngai akũhe mĩhũmũ. Nĩguo. Ũndũ ũcio nĩ wa ma, na ũndũ ũcio reke ngwĩre, mũndũ angĩũmenya na ũtaũkwo wega, nĩ ũndũ wa gwĩkĩrĩrwo mũno, tondũ Kamau, ice ti gũthira ĩthirĩte, kana fridge rĩ kũrĩa mĩrĩ igagwo rĩ ti gũthira ĩthirĩte. Nĩguo. No Ngai tu tha ciake atũrokeria mĩhũmũ, tondũ tũtirĩkĩtie wĩra wake. Nĩma, nĩma. Na this opportunity kana mweke ũcio Ngai atũhe, tũngĩũmenyerera, tũhũthĩre na njĩra njega, tũcoke Kamau wa Kang'ethe tũramate na tũhe nginya arĩa angĩ mĩeke, tondũ Kamau waheo mweke, you have also to create mweke kũrĩ mũndũ ũcio ũngĩ, Nĩma. either your neighbor kana mũndũ ũrĩa mwarutithania nake wĩra kana harĩa ũrokaga. Mweke ũcio waũtũmĩra wega, nĩkĩo ũkoraga atĩrĩrĩ, mũico wa mweri nĩ warĩhwo. Na ningĩ he hĩndĩ ikarakara ũkoiga atĩrĩrĩ, kambuni ya kuongerera kĩndũ, tondũ nawe mĩeke ĩyo ũhetwo rĩ, ũthiĩte ũkĩmĩtũmagĩra na njĩra njega o kahora o o kahora o kahora. Thank you Yes. mũno. Kwanja hau warĩkia naho, kambuni nĩ ya kuongerera kĩndũ. Ĩ gũkũ rĩ, nĩ tuongagĩrĩrwo o gwaikaranga, ũkona nĩ waikĩrio kĩndũ. Ira ũrarĩ mũthenya wa mazingira. Yes. Ũratindire kũ? Nĩ ũrahandire mĩtĩ? Ona ndinamenya, tondũ reke njuge hĩndĩ ya former president ndonaga tũkĩheo mĩtĩ, no rita ira ona tũtiramenyaga nĩ thigũkũ, no ndamenyete ũkiumĩra o hamwe na Njoroge akiumĩra rĩrĩa mũgire tiraroka rũciũ. Koguo tutiharĩrĩirie, na tondũ ũmenye tene rĩ, nĩ gwakorwo ũhoro igiĩ iria nĩgakorwo mũthenya wa Moi, twarikana maũndũ macio mothe. Koguo kaũndũ kau nderirikanirie, no mũthenya wĩrĩ ndatinda mũthenya mwega mũno, nĩ amu ndatire kũrĩ mwena wa Nyandarua. Aya ũrarĩ Nyandarua kũ? Nyandarua ndĩracerire kũrĩ mwena wa Nyandarua. Mwena ũrĩkũ? Ndĩra harĩa Engineer. Engineer. Wambate hau, wambate ũguo. Engineer. Ndĩrathiĩ kwa mũrata wakwa, mũrata wa bata mũno na mũrata wakwa wa hakuhĩ ũgwĩtwo Gacomo, na Gacomo akoragwo e surveyor wakwa. Ĩĩ. Mĩgũnda ĩno twatũraga rĩ, Gacomo nĩwe ũthiĩ ũkanjĩra atĩrĩrĩ, wona twarĩkia kũgũra mũgũnda, reke twambe tũ confirm kana mũndũ ũyũ ũratwenderia aratwenderia kĩndũ kĩrĩa kĩ maratathi-inĩ. Tondũ Kamau, no ũkorwo ũkĩgũra mũgũnda ũtaragwo na hectares. Twĩ hamwe? Ngwenda woe rĩrĩ, 2.6. 2.6. Aya, oya calculator yaku. HA. 2.6 HA. Hectares. Reke tũmenye nĩ ĩka cigana. 2.6, ehe, nĩ ndoya. Times Times. 0.047. Times 0.0 0.0471. 471. Yes. Ĩkahathiĩ atĩa? 2.6 times 0.4 times 0.471. 71. Yes. Ĩroka 1.2. Ĩroka 1.2. Ĩĩ. Ĩyo nĩ ĩka ĩmwe Ehe. na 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 ka point na ke ka hau. point ke hau. Ĩĩ, Wanyita? ĩĩ. Rĩu ũrĩa tũteithagĩrĩria gwĩka mathabu macio rĩ nĩ Gacomo. Oh, nĩ Gacomo. Nĩ Gacomo. Ĩĩ. Na twĩna ihinda rĩega mũno Nĩguo. nĩ amu nĩ akoretwo agĩkĩgĩra kĩrathimo kũrĩ aciari kũrĩa agũranĩte kũu mwena wa Nyandarua. Ĩĩ. Na andũ aingĩ mũno maranjĩra ngũgeithie Nĩ ndageithĩka. mũno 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 na marakena. Ĩĩ. Na tũrakorwo twĩna ihinda rĩega mũno. Ĩĩ. Gacomo arake officially ũhiki wa Ũgĩkũyũ arakenengerwo mũirĩtu. Ĩĩ. Mũirĩtu mũtumia wake etagwo Mũthoni. Ĩĩ. Na arakerwo ũtungate Mũthoni Ĩĩ. tondũ gũkũ ndarĩ kĩndũ rĩ. Ĩĩ, ndarĩ kĩndũ rĩngĩ. Ĩĩ. Mũthoni rĩu nĩ wa Gacomo. Mũthoni nĩ wa Gacomo. Na nĩ ngwenda ũnyonanie na Gacomo. Ĩĩ, Gacomo. Ĩĩ, ĩĩ, ndakĩigua nĩ mũndũ mũngĩteithania nake maũndũ. Ĩĩ, nĩ kanda ya bata mũno. Mũno. No he handũ ndamũtarire. Ehe. Ndamwĩra atĩrĩrĩ, Ĩĩ. mama wa Mũthoni angĩmwĩta amwatũrĩre mũgũnda rĩ, Ĩĩ. amenye icio ndakanarĩhie nĩ njũra nago. Oh, icio ndakarĩhie. Ndakarĩhie. Ĩĩ, nĩguo. Icio nĩ njũra nago. Ĩĩ, nĩ wamũtarire wega Ĩĩ. Gacomo. Yes. Rĩu rĩ mwagĩtinda Nyandarua kwĩ mbura gwĩ thayũ Nyandarua nĩ kwega. Mbura reke ngwĩre ĩratũngania na ithuĩ. Eh. Gũkũ ndĩraumire kwĩ riũa Eh. tũkĩingĩra entry ya engineer. Eh. Mbura ĩrĩa ĩringanĩte ĩraringanire gethĩ kakongoya. Koguo tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa rĩera rĩega tondũ mbura nĩ kĩrathimo Yeah. na mbura nĩ ĩtũheaga magetha na koguo andũ a kũrĩa ndĩramenya nĩ mahandĩte Nĩguo. nĩgetha tondũ kũu waru ũkiumaga. Kũhanda waru, kũhanda minji, kũhanda karati nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mũndũ angĩka na mũgũnda eũgĩra. Yes. Na mũno mũno tondũ rĩera rĩaku nĩ rĩratwarana na ũhoro ũrĩkũ? Na ũhoro ũcio. Na ũhoro ũcio. Rĩu kahũra nawe nĩ ũkoretwo na kambuni yanyu ya Golden Dreams Land and Properties Limited. Yes. Mũgĩtwenderia mĩgũnda kũndũ gũtiganĩte kũrĩa ingĩenda ũtwĩre atĩrĩrĩ kũu twagũra rĩ kwĩna rĩera rĩhana atĩa na nĩkĩ tũngĩrĩma kuo. Amu Nyandarua kwa ndagĩtarĩ Kĩmani wa Thambo nĩ gwa karati, minji, waru, mboga na iria. Thengiũ mũno Kamau nĩ ũndũ wa kiuria kĩu. Noguo wataũra tondũ mũgũnda tũgĩaga nĩgetha ũtũteithie na toro ũguo nginya ũteithie andũ arĩa me hakuhĩ na ithuĩ Nĩguo. na toro ũguo Kamau wa Kang'ethe ũndũ ũngĩ wa mwanya ũgateithia njiarwa citũ. Nĩma. Tondũ kĩrĩa tũgatigĩra njiarwa citũ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno na kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno tũngĩtigĩra njiarwa citũ nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩ gĩaku ũtiganu na kĩndũ kĩrĩa gĩ kĩanyu. Na kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited wĩra ũrĩa mũnene kana wĩigĩrĩrĩki ũrĩa mũnene ithuĩ tũkoragwo naguo nĩ atĩ tũkwenderie mũgũnda, twarĩkia kwenderia mũgũnda tuigaga atĩ title deed is our DNA na nĩkĩo Kamau wa Kang'ethe iteheragia kiugo kĩu kana kambuni ya Golden Dream ĩteheranagia tondũ o andũ he kĩrĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire mambĩrĩrie ũhoro ũyũ. Nĩguo. Na ihinda rĩrĩa twakorwo tũgĩkũngũĩra anniversary nĩ ndĩramenya nĩ ngũka haha twakorwo tũkĩaria ũhoro wayo na njĩra nyandandũku rĩ nĩ atĩ tũrenda gũkinyĩria atĩrĩrĩ atĩ title deed it must be our DNA na kuga DNA nĩ kuga atĩrĩ Kamau atĩ warĩkia kũgũra mũgũnda rĩ no nginya ũkorwo ũkĩgwatĩra document, the only legal document ĩrĩa yumaga kũrĩ mũndũ ũrĩa wakwenderia yũke kũrĩ mũndũ ũyũ twenderia arĩ we mũgũri. Na kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩhe andũ aya hinya aya matũrũmagĩrĩra na nĩ ũndũ wa bata mũno Kamau wa Kang'ethe. Kamau wa Kang'ethe, I have dealt na andũ matiganĩte. Let me tell you, kũrĩ mũtumia ũraimire kũrĩ mwena wa Narok aratwĩroria haha kiumia gĩthiru atwĩrorera rĩ arauga atĩrĩrĩ ndĩroreire kwa ihinda akĩigua atĩrĩrĩ ũkawambĩrĩrie nĩ ũririkana kĩo kĩrĩa wambirie atĩ ũkawambĩrĩrie wambĩrĩria rĩ Ngai nĩ egũthundũra gĩthima. Nĩguo. Kamau wa Kang'ethe mũtumia ũcio na nĩ mũtumia mũikangu tũmatukũ nĩ maitũ egwĩtwo Jane ekũrĩ mwena wa Narok rĩ atwĩra rũcinĩ rĩ arauga atĩrĩrĩ reke thiĩ ngambĩrĩrie tondũ naguo ũguaya ũtũragia ũkĩa mũciĩ. Nĩguo. Thĩinĩ wa kwambĩrĩria kũrĩa rĩ aroka rĩngĩ atĩrĩrĩ nĩ ngwenda gũthiĩ kũrĩa nĩ ngwenda kũgũra kũrĩa mwena wa Malindi arĩga atĩrĩrĩ nĩ mbeca cigana arakĩrwo kĩa gĩa 50 by 100 nĩ 130,000 no kũrĩ mũgũri wa cash nĩ sorry kũrĩ mũgũri wa cash no kũrĩ mũgũri wa installment nĩ 150,000. Koguo arauga atĩrĩrĩ niĩ ndĩna ici 100,000 mũnjetererie onokorwo no ciumia igĩrĩ mũtikae kũndĩhe na installment njerie 30,000 nĩ nguongerera ici 30,000 thĩinĩ wa ciumia cigana igĩrĩ. Na ithuĩ rĩ Kamau nĩgetha ũmenye atĩ ithuĩ nĩ tũbacagĩrĩra andũ arĩa maingĩraga na mũrango ũcio wa Golden Dream rĩ tondũ ngwĩraga atĩ Golden Dream nĩkuo gũkoragwo na kĩndũ gĩgwĩtwo nĩ kĩhonia kana nĩyo thibitarĩ ya mũndũ wanatangĩka ya mũndũ wanona thĩna ya mũndũ wanona ruo. Kamau wa Kang'ethe ya ciana cia ngoriai ya atumia ndigwa ya Kamau wa Kang'ethe no Mũndũ ũmenye wananyũrũrio. mũndũ wananyũrũrio no ũmenye ciana cia ngoriai Waneranio. ciana cia ngori na atumia ndigwa nĩ a Ngai. Nĩguo ciana cia ngoriai na atumia ndigwa ona ciana cia ndigwa ma ithuĩ tũrĩ a Ngai. Nĩ a Ngai. Ciana icio mũmarori mũmateithũri Nĩ Ngai. mũmateteri Nĩ nĩ Ngai. Ngai wakiri wao Nĩ nĩ Ngai. Ngai. Koguo Kamau wa Kang'ethe rĩrĩa kĩhoto kĩao kĩarĩkirie kũinamio rĩ makĩigwo nĩ kĩinamio either Thĩinĩ wa mũgũnda ũrĩa matigĩirwo rĩ, makĩrwo gũkũ gũtirĩ kĩndũ mũkagaya, umĩrai na karĩa mũtuĩte, nĩ amu aciari anyu gũkũ gũtirĩ kĩndũ matigire. Mama we rĩrĩa mekire kĩndũ gĩtwo injustice, makĩmoya makĩme makĩ kĩndũ gĩtagwo psychological torture. Nonyita makĩmanyarira kĩmeciria, makĩmanyarira kĩmeciria, na toro acio nĩo metagwo ahiũrania, ahiũrania. Na reke ngũ ahiũrania macoka mamaruta mamera atĩ umagarai thiĩi. Kamau, under my own research, gũtikoragwo no underline ũmũthĩ, gũtikoragwo street families just for this, just for just like that. Gũtirĩ. He harĩa makoragwo maumĩte nĩ kũingatwo mĩciĩ kwao, nĩ kũingatwo mĩciĩ kwao, na nĩ mathĩna maya. Kamau akang'ethe ithuĩ ta Golden Dream rĩ, tũgacoka tũkama accommodate mũndũ agoka, tũkamba kũmũthikĩrĩria. Nĩ tũkoragwo na rĩrĩ, nĩ tũkoragwo na ũhoro wĩgiĩ gũthikĩ kĩndũ gĩtagwo customer service. No menye tũkoretwo wiki-inĩ ya customer service, atĩ ũkatwaranĩrie nawe. Koguo mam ũyũ kana mũtumia ũraimire kũrĩa, maitũ ũraimire kũrĩa mwena wa Narok rĩ, rĩrĩa arokire rĩ, ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ ndaiga wiki igĩrĩ, tũramwĩra ca, tondũ twĩ customer service, twĩ customer service week rĩ, ũka oya mweri ũmwe, take your time. Oya mweri ũmwe, mweri ũmwe maitũ ũcio rĩ, wamwĩra atĩa? Atĩ ona angĩthiĩ ndatigie 30,000, ona angĩhota onage ĩmwe mũthenya. Bas, hau nĩho mathabu marĩa rĩu ngiri ĩyo ĩmwe o mũthenya, o mũthenya, aikie mweri ũgĩthira, aikie, aikie, ndakamenya akĩrĩkia, na ndakarĩha na installment, akakorwo agĩtana na mũgũri wa cash. Koguo rĩu atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngwenda mwana wa Malindi, ta njĩra maitũ agĩthiĩ kũigithia mwana wa Malindi Kamau aimĩte Naroko, twĩ hamwe. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, reke ngwĩre Kamau, andũ nĩ marabatara kuma kwao nĩgetha mathiĩ kũngĩ, na nĩgetha tondũ reke ngwĩre Kamau, nona kĩndũ gĩtagwo zero grazing, kana ũhoro wĩgiĩ rĩrĩa wona ng'ombe ĩgĩtire ĩgĩthiũrũrũka handũ hamwe, ng'ombe ĩyo ndĩtaũkagwo nĩ atĩa itũũra rĩhana. No ng'ombe ĩyo reke ngwĩre, ũngĩmĩhĩtia ũmĩrehe Nairobi. Rĩu rĩ, maitũ Jane kuma Naroko nĩoka kwa Golden Dreams Land and Properties Limited, nĩ agũra mũgũnda wanyu kũrĩa Malindi, egwĩka atĩa naguo? O ũndũ ũmwe na mwĩroreri ũratwĩrorera, ũngĩenda kũigithia na inyuĩ Malindi, mũndũ angĩka atĩa nakuo? Na nĩ njũĩ no tũgũkĩona mbica cia Malindi haha. Kamau akang'ethe rĩu hau nĩho ũhoro ũrĩ. Kabisa. Nĩkĩo ndamba kũũthathaũra. Nĩguo. Tondũ ũnjũririe atĩrĩrĩ, twarĩkia kũgũra mũgũnda rĩ, nĩ atĩ ngĩka naguo? Ndathathaũra ũhoro wĩgiĩ process ũrĩa mũndũ okaga agakorwo akĩnyitana hamwe na ithuĩ. Na nĩ ũndũ wa nĩgetha ngũcokerie kĩũria kĩu rĩ, na njĩra nyandandũku rĩ, nĩ ũndũ wa mũndũ wĩ harĩa angĩenda kuoya namba o tũgĩthiaga na mbere rĩ, nĩgetha nake tũmũhe mweke ũcio rĩ, ndakĩoya namba ĩno ya 0718 00 44 55, 0718 00 44 55. Ĩyo nĩ namba ya Golden Dreams, na no uge ĩna nginya WhatsApp, nginya kũrĩa kwa Facebook twĩtaga Golden Dreams Land and Properties Limited, kũrĩa mwena wa TikTok twĩtaga Golden Dream Land and Properties Limited, kũrĩa mwena wa website tuga nĩ www.goldendreamlandltd.co.ke. Ũkorwo ũkĩingĩra kũu guothe na nĩgetha ũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Warĩkia gũka kũgũra mũgũnda rĩ, he maũndũ marĩa ũbataraga gwĩka na mũgũnda ũcio. Kamau akang'ethe, reka tũingĩre kũrĩa mwena wa Malindi. Malindi twasija sasa. Nĩguo. Na unajua Malindi kule ni wataalamu kule, kimaisha. Wako sawa. Wako sawa. Na Malindi nĩ kũndũ gũthaka mũno mwĩroreri, by the way, rĩera nĩ rĩega na ihoreru. Malindi ti ta Mombasa, nĩ kũndũ gwĩ thayũ mũingĩ, kũndũ kwamũkĩrwo na gĩkeno kĩnene mũno, nĩ mũciĩ o ta ũyũ wa ũtugi na ũtana. Ĩ ngima yakuo ĩrugagwo ta ũcũrũ. Ĩkĩhĩa rĩ, wahota gwĩciria nĩ ũrĩa maitũ akagĩrĩria rũkũ harĩa, ngima ĩgatinda. Ndĩracoka kũmenya atĩrĩrĩ, ti gũikaria kwa ngima riko gũtũmaga ĩkorwo ĩna mũrĩo, nĩ kũmenya mũrugĩre wayo. Ĩikaragĩrwo thĩ ĩyo. Ĩgakoragwo kahora. Nĩguo nĩ tũgũre mũgũnda ũyũ, ũtwĩre ũrĩa tũgwĩka naguo, amu ndĩna Mwangi Tũkara nĩ wa kũrĩa Gĩthoboko, nĩ aranjĩra nĩ megũka kwa Golden Dream me gĩkundi, mena ikundi, nĩ megũka mũmatware Malindi maigithie ta gĩkundi. Mangĩigithia rĩ, nĩ atĩa mangĩka na camba ĩno kahũra? Thengiũ mũno. Mũgũnda ũyũ wa Golden Dream rĩ, kũrĩa tũragwĩta Malindi Precious Gardens phase 2, na Kamau wa Kang'ethe, project ĩno kwĩ nĩ kĩrĩnĩkĩrĩra, na ndĩna ũndũ wa mwanya mũno, Kamau wa Kang'ethe. Ithuĩ kuma gũkũ Nairobi, tũingĩra kũrĩa mwena wa JKIA, tũingĩra thĩinĩ wa JKIA, ũka produce gĩbandĩ gĩaku, ũkaingĩra ndege ĩno, ũgakinya Malindi International Airport. Wakinya kũu, tũkamba tũgagũtuga, that is a ĩyo nĩ breakfast, twagũtuga wega na njĩra njega. Hona igithia hona nginya maraiga poa. Nĩ ndona akiuga poa. Yes. Rĩrĩ nĩ iria. Nĩ iria. Nĩkuo kũu kũndũ gũthaka ma. Yes. Ehe. Nĩ wakĩona. Ĩĩ. Rĩu ũrĩa nĩ gwa cumbĩ. Rĩu kũrĩa nĩ gwa ehe. Ĩĩ. Ĩrĩa nĩ marere nĩ taũni. Ĩĩ. Twacoka ingĩra mũgũnda rĩu. Mũgũnda nĩguo ũyũ. Mũgũnda nĩguo ũyũ. Na nĩ mwakĩte nyũmba nene mũno hau mũgũnda-inĩ. Na nyũmba ĩyo ti ya maigĩrĩra Kamau wa Kang'ethe. Ĩĩ. Ĩyo nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ ho. Ĩĩ, nĩ kĩndũ kĩho. Harĩa hena neighbor ũgũrĩte na agaka Ĩĩ. handũ hau. Ĩĩ. Harĩa ũmenye rĩu tũgacoka andũ magĩcagũra mũgũnda, magĩcagũra plot ciao, arĩa nĩ aigithia. Twĩ hamwe? Ĩĩ, twĩ hamwe ndĩramona. Thĩinĩ wa igithia rĩa rĩ, nĩ thaa ici nĩ gũtaũkwo marataũkwo atĩrĩrĩ, ngwenda 50 by 100 rĩ, kana ngwenda 100 by 100. Ĩĩ. Twĩ hamwe? Ĩĩ. Rĩu nĩ kũiyũria mareyũria, rĩu nĩkĩo marĩ, nĩkĩo marĩ site. Nĩguo. Iria rĩakwo nĩ iganda, iria rĩakwo nĩ cumbĩ. Ũcio nĩ cumbĩ Ũrĩa ũrakũra hau. ũkũragio. Ĩĩ. Cumbĩ ũmenye ũkũragio ta mũcere. Ĩĩ. Nĩ kũhingĩrĩrio ũhingagĩrĩrio, ũkahingĩrĩrio, ũkahingĩrĩrio. Twarĩkia tũgagĩthiĩ gũthambĩra Kamau. Nĩ inyuĩ acio mwĩ Rora mwago. maĩ-inĩ, mũgũkena mũno. Mwago wa igithia. Wĩigithia wĩ mwago. Ĩni, Kamau ndũngĩtinda ũgĩcarĩria gũkũ riũa-inĩ. No. Na jamu yaku nĩ ũmenye rĩu ũrĩa Nairobi ĩ jamu. Ĩĩ. Ũrĩa ũkoragwo jamu-inĩ, ũgakoma ũgokĩra. Wakinya kũndũ kũrĩa rĩ, nĩ wega ũgathaka na tũmaĩ tũrĩa twa cumbĩ. Ũkaigua wega. At least Na nĩtũnogoraga mũndũ. Ĩĩ. Haya, ĩno Kamau tene ona maitũ angĩanogire ecocora na maĩ ma cumbĩ. Ĩĩ. Nĩ ũyũ ũguo. Nĩguo nĩ njũĩ Ĩĩ, ũguo. ona uma mũgũnda weragwo atĩrĩrĩ, ĩkĩra gacumbĩ maĩ-inĩ. Ĩĩ, ikia magũrũ. Ikia magũrũ. Ĩĩ. Na nĩ ũkwagĩra. Rĩu handũ ha mathĩna ma ndũikũrũke Malindi, ũtonye kũu maĩ-inĩ na mena cumbĩ wa Ngai nĩguo. Na mimi ũyũ ti ũrĩa wa gũtahia. Ĩĩ. Ũyũ kwanja ti mũcunge. Ĩĩ. Ũyũ nĩ ũrĩa original wa Ngai, wa gũka na maĩ. Na ũrĩ ndehera cumbĩ ũcio by the way. Ĩĩ. Kana kana ndĩgĩrĩre Malindi. Ĩĩ. Ĩĩ, ngwĩciria wega nĩ ndĩgĩrĩre. Wega nĩ wĩgĩrĩre. Cumbĩ ũcio nĩ wa bata mũno. Rĩu rĩ, aigithia aya nĩ magũra ng'ũndũ, megwĩka Aigithia aya atĩa nayo? marĩkia gũcagũra Kamau wa Kang'ethe rĩ, Eh. ithe matiacagũra tuge kĩea gĩa 50 by 100, kĩrĩa tũramenderie ngiri igana rĩa 30 cash. Ĩĩ. Na kũrĩ mũndũ wa installment ngiri igana rĩa 50. Ĩĩ. No tondũ wa customer service na anniversary tũrakũngũĩra rĩ, twĩna offer. Twambĩrĩrie na offer nĩgetha ndĩmere marĩkia kũgũra rĩ. Nengera ofa ĩyo. Ofa ĩno ĩrokĩra. Mũndũ wothe ũkũhũra namba ya 0718004455 na no enda kũigithia kũrĩa mwena wa Malindi rĩ, cash tũngũ nĩ mbeca cigana? Cash ũgĩte nĩ ngiri igana rĩa 30. Bas, hau nĩho ngwenda tũkorwo tũrĩ. Ĩĩ. Rĩu cash kuma ũmũthĩ nĩ ngiri igana rĩa ikũmi. Ngiri igana rĩa ikũmi kuma ũmũthĩ. 110,000. Golden Dream Land and Properties Limited magĩkũngũĩra anniversary na kiumia gĩkĩ kĩa customer service week gĩkĩinĩkĩrĩra. Nĩ mwagũithia bei kuma ngiri igana rĩa 30 nginya ngiri igana rĩa ikũmi. Yes. Kĩea gĩa 50 by 100 good. kũrĩ mũgũri wa cash. Cash. Kĩea kĩa 100 by 100 nĩyo kuota rĩ, tũramendia 250,000 Ĩĩ. kũrĩ mũgũri wa kahora, Ĩĩ. nake kũrĩ mũgũri wa cash rĩ, ngiri magana merĩ. Ĩĩ. Andĩka nago hau. Ngiri magana merĩ. Kũrĩ mũgũri wa cash. Cash. Kũrĩ kĩea kĩa 100 by by 100. 100. Yes. Ehe. Kĩea gĩkĩ nake rĩ, nakĩo rĩ, mũgũri wa cash rĩ, tũkũmũhe na 175,000. Thousand. Nĩgĩoka ngiri igana rĩa 75. Ĩĩ. Ĩĩ. Handũ ha Ngiri magana merĩ. Ũcio nĩ mũgũri wa cash. Ĩĩ. Koguo tũkũmwĩra ahũre namba ĩno ya thimũ, etie nginya mabu tondũ citigarĩte cia nyingĩ, 0718 00 44 55 kana 0718 00 44 55. Ĩno ũndũ wa maitũ kana baba ũrĩa ũrĩ harĩa. Nĩguo. Na no tũmere atĩrĩrĩ, we baba, angĩkorwo mĩaka nĩ ĩkũrũkĩte na ndũrĩ watwara mwendo waku handũ rĩ, handũ hatinde agĩkwĩra atĩ wamũhikirie ũkĩmũrĩra ndege na ndũrĩ wamũhaicia rĩ, kambuni ya Golden Dream ĩkũhe mweke ũyũ, ndũoe cia igĩrĩ ũgũkorwo ũkĩgwatĩra mweke wa gũthiĩ kũrĩa mwena wa Malindi. Na ndauga Kamau wa Kang'ethe, the best thing na mũgũnda witũ nĩ atĩ Kamau to kũmenderia, ithuĩ tũmendagĩria handũ mũndũ angĩta hake, na toro ũguo handũ mũndũ angĩambĩrĩria mũtũrĩre wake, na wa gatatũ handũ mũndũ agatigĩra njiarwa ciake na ndagaconoka. Nĩkĩo twamahe offer. Ũhoro ũcio nĩ ndĩwĩkĩrĩte mũkonde, ngekĩra mũkonde ũhoro ũcio wa gweta wa wendia wa mĩgũnda ĩyo kũndũ ngũmenya na nyonete na maitho makwa. Thengiũ. One. Kũndũ ũhutĩtie na ũgakinya na magũrũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ngarũma tĩri ũcio na ngeka ũguo ngaigua nĩ biũ one. Na kũndũ kũu Kamau wa Kang'ethe no nĩ nyũmba ĩyo ti ya maigĩrĩra. No nĩ he bata kuonaga. Nĩwonire andũ nĩ meragwo magathiĩ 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 gĩthaka. Nĩwonire ithuĩ tũtiraga andũ gĩthaka-inĩ. Nĩ kũndũ nginya kũraikara andũ. Nĩ kũndũ kwĩna maica. It is where nĩ handũ hena life. Good. Rĩu mũndũ ũyũ arĩkia kuoya mũgũnda ũyũ ũyũ agũra, tuge nĩ kuota ĩno 175,000 rĩ, akoya kuota tuge 2 rĩ, agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Kamau wa Kang'ethe, ngwenda gũgũkwĩra kaũndũ ga bata mũno na ngwenda gũkambĩrĩria ũmũthĩ, no kiumia gĩũkĩte mũthenya ta ũyũ nĩ tũgakorwo haha nĩgetha ndikorwo ngĩgathathaũra na njĩra njega mũno. Kamau wa Kang'ethe, he kĩndũ gĩtagwo mbarĩki, castor seeds. Nĩcio castor seeds. Kamau wa Kang'ethe, ngwĩra ũndũ wa bata Njĩra. na ũndũ wa mwanya. Castor seeds ci produce kĩndũ gĩtagwo castor oil. Ũyũ nĩ mũmera ũhandagwo kahinda-inĩ ka kuma mweri 1 nginya mweri wa 6. Kamau wa Kang'ethe, warĩkia gũkorwo ũkĩhanda mbegũ ya mbarĩki rĩ, no menye mbarĩki nĩcio ci produce kĩndũ gĩgwĩtwo castor oil rĩ, ũmenye ũngĩoya ta ĩka 1, kiro 1 ya mbarĩki, ĩka rĩu mathabu, niĩ nyendaga tũgeka mathabu o kahora. Mbarĩki twambe twĩyũrĩte rĩ, mbarĩki cikũraga kũ? And I would like someone athiĩ kwĩ mũndũ ũrĩa tũraga wĩtagwo Google. Mbarĩki kũndũ kũrĩa cikũragio na njĩra nene mũno nĩ mwena wa Kilifi na mwena ũyũ ũngĩ wa Ikamba-inĩ, Eastern. Na mbarĩki, Kamau wa Kang'ethe, cikoragwo cina ũteithio mũnene mũno, ũteithio mwega mũno. 80% ya mbarĩki iria cikoragwo kana mbarĩki iria cikoragwo cigĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ ciumaga mwena wa Kilifi. Na mũgũnda wa Golden Dream wĩkũ? Wĩ Kilifi. Wĩ Kilifi, kũrĩa mwena wa Malindi, tondũ Malindi ĩkĩrĩ Kilifi. Kamau wa Kang'ethe, mbarĩki cibataraga kĩ? Ciendaga rĩera rĩtarĩ na ũhehu mũno. Ta rĩu no ũiguire Malindi rĩ, kwĩna karĩera ti kũhiũ na ti kũhehu. Ndũngĩringithania rĩera rĩaguo na kũrĩa mwena wa Mombatha kana kũrĩa mwena wa Lamu. Rĩera nĩ ihoreru, rĩera nĩ rĩkindĩrĩte. Reke tuge Rĩera rĩkindĩru. Rĩkindĩru. Aya, tũrĩkie nĩgetha tũthi matu. Thĩinĩ wa ũndũ ũcio rĩ, ũyũ angĩoya ĩka 1 rĩ, no ahote kũhanda mĩũngũrwa kana stems kana tuge mbegũ, arute kĩndũ ta kiro 4,000 thĩinĩ wa ĩka 1. Thĩinĩ wa ĩka 1. Kamau wa Kang'ethe, ona rĩrĩa biacara ĩtarĩ njega, tũtarĩ arore nĩ thirikari harĩa ũguo, ũguo ĩrenda kiro 1 nĩ ciringi 90. Kiro 1 rĩrĩa gũtarĩ na rĩera rĩega rĩa gĩbiacara. Rĩrĩa kwĩna rĩera rĩega rĩa gĩbiacara rĩ, nĩ ciringi 150. Ngwenda twĩke mathabu. Reke twĩke ithabu rĩrĩ na ihenya mũno nĩgetha tuma gũkũ tũthiĩ kũrĩa kũretwo matu. Ndagĩka nĩ ithiĩte mũno. Kiro 4,000 times ciringi 90 times 9 rĩ, Ona low season ciroka 360,000. 300,000 ma season. Yes. So, ma 60. Tũthiĩ ona high season. Haya, high season nĩ kuga 150 times 4,000. 4,000. Ciroka 600,000. Ciringi 600,000. Yes. Ngiri ici 600 rĩ, waciona kuma rĩ, waciuma wahanda rĩ, ũndũ ũyũ woyaga mĩeri 6 tu. Koguo mĩeri wa mweri wa 6 ũgĩthira wĩna ngiri magana maigana? 6. Rĩu ta kĩnjĩre rĩu Dithemba rĩ, korwo waigĩrĩre January rĩ, ũngĩona 1.2. 1.2, tondũ mwaka nĩ maita merĩ. And this where ingĩenda kweretha ayuthi aitũ, ndĩmere atĩrĩrĩ, ona ĩkorwo tũraigua gũtirĩ mawĩra rĩ, farming, ũrĩmi wĩna mbeca mũno. Na ndũrabatara ũrĩmi wa gũtinda ũgĩthiĩ harĩa gũtinda ũkĩrora. Aca. Tondũ ũkĩrĩ o busy, ũrabatara ũrĩmi wa gũthiĩ kũrora atĩrĩrĩ, ndagetha rĩ, nguoya ihinda rĩrĩ ĩ nĩgetha nawe ũgakorwo wĩna time njega ya gũkorwo ũgĩka maũndũ maku. Nguoya kuma mweri 1 nginya mweri wa 6, ngathiĩ kũrora magetha makwa, ngorwo ngĩmatua. Na reke ngwĩre, Kamau wa Kang'ethe, ũndũ wa mwanya, ndũngĩhũnia thoko ya mbarĩki. Ndũngĩhũnia thoko ya mbarĩki. Ndũngĩmĩhũnia. Na ndakwĩra mbarĩki nĩcio producaga castor oil. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twakorwo tũkĩria atĩrĩrĩ, castor oil rĩ, nĩgetha twambe tũhe mwĩroreri kaũndũ ga kũhihia rĩ, ambe rĩrĩ, Kamau, ambe arikĩrie. Castor oil ĩhũthĩkaga na kĩ? Ĩhũthĩkaga na kĩ? Thoko ĩno nĩ njarie atĩa? Nĩ njarie atĩa? Ĩteithagĩrĩria na kĩ? Na ũndũ ũyũ rĩ, is it nĩ ũndũ ũngĩigĩrĩra na ũkorwo wĩ wa ma? One. Twĩ hamwe? Rĩu ngwenda ambe etuĩrĩrie, tũgĩũka kiumia kĩu kĩngĩ ithuĩ tũgoka tũgwĩkĩra mũko mũkonde. Mũkonde. Ũhoro ũcio. Ũhoro ũcio. 07 18 00 44 55, 07 18 00 44 55. Ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ wĩna mũgũnda kũrĩa Marindi ĩka 1 kwa mwaka, kĩmera gĩthĩ kĩa mbarĩki, ndũkwaga 360,000 mĩeri 6. Kĩra mũkoko kwa mwaka times 2, 720,000. Golden Dream Land and Properties Limited, mũrĩ ona kĩndũ kũrĩa matu. Twauma Marindi rĩ, reke tũgere matu, tondũ ndĩ mũkunyĩre ndeto cia matu, ngerwo mũgũnda wanyu wa matu ũkomeire bara. Nĩ ta metha ĩno. Rĩu kũu nĩguo wĩraga Kamau, ti gũkuhĩrĩria. Nĩ gũkomera. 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 Kũmamĩra bara. Ũmamĩire. Ĩĩ, na ũndũ wa mwanya nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ handũ atĩ ũrahutia tĩri. Kuma Rũirũ nginya kũu ũrathiĩ wĩra mĩigũrũ. Wĩra mĩigũrũ. Gũtirĩ handũ ũrahutia tĩri. Kaĩ nĩ mwethaga mĩgũnda mĩega ĩ. Kamau nĩ ũndũ kĩ? Tondũ nĩ twendaga nake mũigithia rĩ, agĩũka kĩrĩa aroka kũgũra rĩ, aigue cama wa mbeca ciake Kamau wa Kang'ethe. Nĩguo. Harĩa mũndũ atwaraga ciringi nĩ ha bata mũno. Nĩkuo gũkũ mwĩroreri TV-inĩ yaku, nĩguo ũyũ mũgũnda wa Matu, mũgũnda wa Golden Dream Land and Properties Limited. Kahũra tũhe ũhoro makĩria. Mũgũnda ũyũ Kamau wa Kang'ethe nĩ tũirigĩte. Kũu nĩ gwĩtagwo gũkomera bara. Nĩ twaingĩra kũrĩa mwana wa Matu. Matu ĩkũrĩte ũũ. Maya nĩ maũnjũragia Matu manake na Matu mairĩtu. No menye rĩrĩa manyitanirie ciringi yao, maũndũ mao makĩagĩrĩra. Twarĩkia kũingĩra Matu rĩ, kĩndũ kĩa mbere thĩinĩ wa Matu nĩ kĩ? Kana thĩinĩ wa itũmi iria citũmaga mũndũ aigithie? Kwĩna thibitarĩ? Ĩĩ. Kwĩna ũgitĩri? Ĩĩ, tondũ kwĩna borithi. Kwĩna rĩera rĩa gĩbiacara? Ĩĩ, tondũ Kamau wa Kang'ethe, rora building iria cikũrĩa mwana wa Matu. Ndĩraciona. Mwĩrori irora. Ndĩrona nyũmba ĩyo, mũciĩ ũcio. Ĩyo Matu level 4 hospital. Ĩyo borithi. Twĩ hamwe. Kumania na hau Kamau wa Kang'ethe rĩ, tũkaingĩra mũgũnda wa Matu. Na kũrĩa nginya kwĩna nginya thukuru, nginya wa boarding. Ta rora, nginya day school boarding. Sorry, ti day school boarding, ĩtagwo atĩa? Primary boarding. Primary school, Primary school boarding. Ndaciona. Twĩ hamwe. Kanitha. Kanitha, mĩkawa. Kũrĩa gũthiĩte na mbere mũno. Nĩ wakĩona harĩa nĩ Kivandini. Twĩ Mathika Garissa Highway rĩ, tũingĩre Kivandini. Twĩ hamwe. Tũingĩre Kivandini rĩ, tũgakinya rĩu mũgũnda-inĩ witũ, ũgapaki o hau, ĩtagwo stage ya Baraka ya Golden Dream. Nĩguo ũyũ O hau, mũgũnda. mũgũnda nĩguo ũyũ. Nĩ tũirigĩte. Nĩkuo kũu gwĩtagwo kũiriga. Kwĩna Maĩ nĩmo macio. Ĩ, maya maĩ. Twĩ hamwe. Na twara ũguo Kamau wa Kang'ethe, nĩ tũrekĩra gĩti, ya goro mũno hau. Nĩgetha andũ magĩkinya, na ĩyo ĩrĩa tũraka. Ĩyo. Kwĩna andũ maraka hau. Na to ũguo Kamau wa Kang'ethe, opposite thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ, direct opposite rĩ, hena andũ, hena academy nene mũno ĩrakwo thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũcio. O direct opposite. Koguo rĩ, naguo mũgũnda ũyũ Kamau wa Kang'ethe rĩ, reke njuge Baraka Gardens Phase 3 ĩrĩa twonire haha na tũkĩmĩhingũra rĩ, ĩ kĩndũ 92% done. And today, and mwareha na CEO na mũrarugũria, but tũmere wega, we are now selling Baraka Gardens Phase 4. Kamau wa Kang'ethe, ũndũ wa mwanya nĩ atĩrĩrĩ, ndũtiganĩte na mũgũnda ũyũ, koguo gate nĩ ĩmwe ĩrĩa tũraingĩrĩra. Baraka Gardens Phase 4, ĩtũramĩta Matu Baraka Gardens Phase 4, ĩrĩa kĩaya gĩa 50 by 100, cash tũrendia 370,000. Mũgũri wa o kahora o kahora wa mĩeri ĩtatũ, tũkamwenderia ciringi ngiri magana mana. Mũgũri wa o kahora o kahora wa mĩeri ĩtandatũ, tũkamwenderia ngiri magana mana ma, ngiri magana mana ma mĩrongo ĩtano. No tondũ kambuni ya Golden Dream, Ngai atũhotithĩtie, agatũiga na riri wake, na agatũtuga rĩ, agatũtuga na wega wake na magegania make rĩ, nĩ tũrahingirie mĩaka ĩna rĩ. Rĩu nĩrĩo tũrahingũra mwaka wa gatano rĩ, tũkĩhingũria page njerũ rĩ, tũgũra kũmĩhingũria hamwe na mũigithia ũyũ. Koguo mũgũri wa cash handũ ha 370,000, Tũmũnengere na 350,000. Thousand. Nĩweheria kĩbaũ. Tweheria kĩbaũ. Kũrĩ mũgũri wa cash. Arabatara kũhũra namba ĩno ya thimũ nĩ amu kũrĩ mwana wa Matu twaranaga o mũthenya na nĩ burĩ zero seven one eight double zero double four double five. Nĩguo. Zero seven eighteen zero zero four four five five. Na mbeca ici nĩ inclusive of title deed. Na nĩkĩo tuga title deed is our DNA. Gũtirĩ ciringi ĩngĩ Kamau akongerera. Cia Gũtirĩ kando. cia kando, atĩ cia kuona director, atĩ cia kuongera title, answer, Aca. cia agreement. Maũndũ macio mothe tũmabacĩrĩire na tũkamekĩra kĩondo-inĩ kĩmwe. Koguo kĩondo gĩkĩ kĩa Golden Dream tũgakĩandandũra na tũgatigĩrĩra atĩ kĩarĩkia kwandandũka rĩ, tũgekĩra ũtugi thĩinĩ wakĩo. Nĩkĩo mũgũri wa cash tũkamwenderia na 350,000. Good. Is it worth? Twambe tũranie Kamau, tondũ thogora ũtuagwo nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Nake mwĩroreri rĩ, wĩra wake nĩ wa gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio ndĩraria ũhoro, kana ũndũ ũcio twamera haha rĩ, mbeca ciake rĩ, nĩ wathiĩ ũguo tũraria. Ũrĩa gwĩka rĩ, niĩ ngũmwĩra athiĩ send visit. Zero seven one eight, double zero, double four, Nĩguo. double five. Oya mweke ũyũ. Na send visit ya Ũthiĩ matundu. wĩyonere. Wĩyonere. Na ndũkerira. Wone ngiri magana matatũ ma mĩrongo ĩtano rĩ, kana nĩ wathiĩ ũguo tũraria ũhoro Nĩ. wacio. Nĩ. Ũgũkora atĩ ona we nĩ ta kũheo ũraheo. Bas. Rĩu Kahũra, nĩ ũndũ wa mathaa ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie Customer Service Week. Yes. Tũtigĩre ndũmĩrĩri. Ĩĩ. Ndikana ũkĩrĩ na ndũmĩrĩri kuma kũrĩ arĩa mũrutaga nao wĩra kwa Golden Dream, ũhoro wĩgiĩ customer service, kiumia gĩa customer service, na hihi recap maũndũ marĩa ũterĩte mwĩroreri kwa ndagĩka ta ĩmwe ũguo. Aha. Kama ũndũ wa mwanya wa customer service nĩ obe twakorwo tũkĩmanengereria na tũingĩre kũrĩa mwena wa Malindi, na mwena wa Malindi twakorwo tũkĩmanengeria Malindi Precious Gardens phase 2 ĩrĩa tũrendia cash 130,000, no mũthenya ũmũthĩ na customer service, na to customer service, customer service yũkĩte ĩnyandandandũku na yũkĩte kĩondo kĩayo kĩ mbemba-inĩ. Nĩ wanyita ciugo icio, Kamau wa Kang'ethe? Ĩĩ. Kĩondo kĩa customer service nĩ kĩ mbemba-inĩ. One. Twĩ hamwe. Ĩĩ. Rĩu thĩinĩ wa kĩondo gĩkĩ rĩ, tũgakĩimbaimbia nĩ amu mũgũri wa cash kĩagĩa 50 by 100 kũrĩa mwena wa Malindi Precious Gardens, ĩrĩa wĩingĩra mwena wa Malindi nĩ ndagĩka 20 nginya ndagĩka 30 kũrĩa ũkaingĩra thĩinĩ wa itũra ya Marereni. Ũtanakinya Marereni rĩ, guoko gwaku kwa ũmotho rĩ, ũkaingĩra na barabara ĩ hau ĩtagwo ya Hichiang, ũgakora mũgũnda witũ wa Malindi Precious Gardens, na nĩ twĩna phase 2, na phase 1 twarĩkĩirio haha na tũkĩmahe title. Koguo thĩinĩ wa phase 2 rĩ, kĩagĩa 50 by 100 tũkamwenderia 150,000, no mũthenya ũmũthĩ twĩna cash offer kũrĩ mũgũri wa cash, tũramwenderia 110,000, 110,000, na tũgathiĩ mũthenya wa Wednesday, na tũgathiĩ na ndege Wednesday ĩno ĩngĩ yũkĩte. Koguo oya mweke ũyũ, hũra namba ĩno ya thimũ ya 0718 00 44 55, 0718 004455. Toro ũguo nakuo kũrĩa Makutano tũtigĩtie kĩndũ. Koguo kũrĩ mũgũri wa 50 by 100 kũrĩa mwena wa Makutano, tũramĩta Success Gardens Makutano phase 2, tũkamenderia cash handũ ha 480 tũkamenderia 450 kũrĩ mũgũri wa cash. Nake mũgũri wa installment rĩ, tũkamwenderia handũ ha 530 rĩ, tũkamwenderia ciringi 500,000. Tũkamũka wa Kang'ethe, tũgacoka kũrĩa mwena wa Matu, twamĩta Baraka Gardens phase 4, Matu Baraka Gardens phase 4, ĩrĩa kĩagĩa 50 by 100, na ũmenye Matu ĩ thĩinĩ wa Thika Garissa Highway, ũkaingĩra taũni ya mbere thĩinĩ wa barabara-inĩ ĩyo ĩrĩa nene, na taũni ya kerĩ nene thĩinĩ wa Machakos County, after Machakos town, na kũndũ kũrĩa Kamau wa Kang'ethe kwĩna county lodge, kwĩna maobici ma thirikari, kwĩna maĩ, kwĩna thitima, kwĩna aikari. Na thĩinĩ wa mũgũnda wa Baraka Gardens phase 4 rĩ, tondũ phase 3 kwĩna kĩrĩ tũraini kĩrĩ ĩtigĩrĩte cia nini mũno rĩ, tũkamwĩra atĩrĩrĩ, tũrakwenderia na 350,000 kũrĩ mũgũri wa cash, handũ ha mwĩroreri taigua mũigithia handũ ha 370,000. Twagũtuga nĩ ũgũka mũciĩ wa ũtugi na ũtana rĩ, nĩ tũgũtuga na njĩra ĩyo ya mwanya, na mbeca ici nĩ inclusive of title deed, gũtirĩ ciringi ĩngĩ ona ĩmwe ũgakorwo ũkĩongerera. Koguo ũrabatara kũhũra namba ĩno ya thimũ, nĩ amu kũrĩa mwena wa Matu tũtirakũrĩhia, kũrĩa mwena wa Makutano tũragũtwara bũrĩ. Ũrabatara kũhũra namba ĩno ya thimũ ya 0718 00 44 55, 0718 00 4455. Wahũra namba ĩyo, aruti a wĩra a kuma kũ Golden Dream makorwo harĩa mwena wa Ruiru taũni, Ruiru ndani, Bidii House, ngoroba ya gatatũ, mehandĩte cemba nĩgetha makorwo makĩamũkĩra thimũ ĩyo yaku na makorwo magĩgũtungata na magũtware mũgũnda, nĩ amu mũgũnda nĩ kuona na kũhutia. Atĩ twakwĩra ũkomeire bara, ũrore kana ũkomeire bara. Twakwĩra nĩ tũirigĩte, ũrore kana nĩ tũirigĩte. Twakwĩra kwĩna neighbors, ũrore kana kwĩna neighbors. Twakwĩra kwĩna mathukuru, ũrore kana kwĩna mathukuru. Twakwĩra kwĩna ũgitĩri, ũrore kana kwĩna ũgitĩri. Ũcio nĩguo wĩigĩrĩrĩki ũrĩa mũnene we mũigithia ũtigarĩrĩirwo naguo. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũtigĩtie tiga gũkorwo ũgĩkĩra mũkonde. Ona kũrĩa mwena wa Makutano rĩ, tũtiramarĩhia, no free. Ũrabatara kũhũra 0718 004455. Ndũmĩrĩri ya mwanya ya kiumia gĩkĩ, tũkĩnĩkĩria kiumia, ndĩmendithĩrie wiki weekend njega, weekend ya kĩrathimo. Nĩ njuge twathiĩ mũthenya wa Sunday tũhoere bũrũri witũ na maũndũ marĩa maregariũra, tũtigatigwo tũtihangĩtĩkĩte mũno, nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩruta biacara. No ndĩkĩũrie nginya atongoria twarĩkire kũmũcagũra, tũhe rĩera rĩega, na ithuĩ tũmũhete rĩera rĩega rĩa kũrĩhwo mĩcara, na ithuĩ tũmwandĩkĩte, Na na ithuĩ tũhe rĩera rĩega rĩa kũruta biacara. Asante. Na ndacokia ngatho kũrĩa kwa Golden Dream. Tuga atĩrĩ, Kamau wa Kang'ethe, atĩ Golden Dreams Land and Properties Limited, title deed is our DNA. Asante. O ta ũrĩa ũnjĩraga gũkũ atĩ gũkũ nĩ gũkũ gũtiumagwo. Gũkũ tita gũkũ Kumagwo. Kumagwo. Thank you mũno, Fred Kahũra. Reke tũkinye hau. Njoroge wa Gĩthĩnji ũka na mbũtũ yothe ya mathako, tabarĩra njerũ ĩrambĩrĩria o rĩu ya mbĩtĩka iharo-inĩ. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na tita gũkũ kumagwo.